Na pale irauga atiriri, wanakijiji watishia kuvuruga sherehe kwa kunyimwa mlo harusini. Aikari a gĩcagi kĩmwe kũrĩa Ngobo Meru maugĩte nĩ magathũkia igongona rĩbangĩtwo rĩa ũhiki. Ũũ nĩ thutha wa mũhiki na mũhikania kuga atĩ matirenda andũ aingĩ ũhiki-inĩ. Nao marauga no nginya makaheo irio, kwaga ũguo nĩ magathiĩ na mathũkangie ũhiki ũcio. Maraugire, tumeapa ya kwamba tutaharibu hiyo karamu kama hatutaitwa kukula chakula. Ciĩ kũrĩa Ngobo mwena wa Meru. Apoteza kazi kwa mumama akiwania ya starehe pekee. Mũndũrũme ũmwe nĩ abutĩtwo wĩra nĩ mũtumia mararĩ ndũgũ thutha wake gũkorwo aregete kũruta wĩra wa mũgũnda. Arendaga o gũtwarithia ngari kana gũikara na cabi cia ngari, no mũtumia ũcio aramwĩra, niĩ ndakũhete wĩra ta shamba boy, ũguo akorwo ndũkũruta ũcio nĩ wega ũngĩinũka. Ceceni hakuhĩ nawe.